niĩ wa mbere ndiranyita mbaru itua rĩa igoti tondu ĩrĩa tuona nĩ atĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya mbũri ndĩngĩgĩa na kĩhoto kĩayo thĩinĩ wa igoti rĩa tũciĩtaga fisi kana na Gĩkũyũ tũgĩciĩta hiti ndũngĩgũtirĩ hĩndĩ mbũri ĩngĩona kĩhoto kĩayo noguo nĩguo twĩkaga gũthoma mũthenya wa ũmũthĩ tondu tũngĩrora gũtirĩ hĩndĩ igoti rĩngĩamua atĩ rĩkauga Senate ndĩekire wega atĩ angĩrehe rĩgathiĩ mbeca ici atĩ ndĩekire wega nĩ kũmũhagũra arĩ thibitarĩ. On the other hand, parliament nĩ yekire wega. Kau nĩ kĩhoto wa mbere, nĩ kĩhoto kĩungumania na nĩ kĩhoto gĩtarĩ na kĩhoto na kĩnini, na koguo tũkoria andũ aitũ tũthiĩ na mbere na gũkirĩrĩria na kũũmĩrĩria. Gũtirĩ hĩndĩ gũgĩkorwo nĩ muonire ndanaheo fair hearing alafu muge atĩ nĩ atuĩkire nĩ impeach na njĩra ĩrĩa yagĩrĩirwo. Ũndũ wa gatatũ nguga niĩ ona gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa ona rĩrĩa gwatuĩkire nĩ atuĩkaga kũhagũrwo gũtirĩ hĩndĩ tũgũtuĩka atĩ tũrĩ ta ikaria gũkũ Nyeri atĩ nĩ tũkuma thutha wake tondũ nĩ tũtũrĩte thutha wake ona rĩrĩa hagũrirwo ona gũthiĩ atĩa kana atĩa tũtirĩrekia His Excellency Rigathi wa Gachagua. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ itua rĩu rĩa igoti nĩ atĩ tũtinaiganĩra tondũ maũndũ mauma merĩ either ahagũrirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana ĩrĩa ĩtagĩrĩire, no ndũbatiĩ atĩ kuga atĩ rĩu atigwo ta tũrĩ ina dilemma atĩ ndanahagũrwo ũrĩa agĩrĩire anga nĩ ahĩngĩ harĩ na mahĩtia, so tũtinaiganĩra na woni ũcio. Tũkwendaga either akorwo nĩ ahagũrirwo ũrĩa kwagĩrĩire kana ndahagũrirwo ũrĩa kwagĩrĩire.